Thani twamaneana moko-inĩ maku Ngai, maririkanage no makinyagirie wega waku Mwathani, matikae gũkana nyihanyihĩrwo rĩrĩa maragũtungata Ngai, ona matikae gũkerira magũtungataga nĩkĩ Mwathani. Othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, tukaririkana all members a kanitha ũyũ Ngai, aya Mwathani ũmetĩte na Mwathani nĩgetha moke makũrongorie Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ mawĩra maingĩ mangĩrutire mĩciĩ Mwathani, no nĩ ũmonetie atĩ gũkũrongoria nĩ kwega Ngai. Maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo mokĩte kanitha waku matitikĩte Ngai maritũ, twagũthaitha Mwathani ũmaũre Ngai, mahingĩrie mabataro mao Mwathani, no korwo ngoro ciao ciĩna merirĩria marĩa menacio Ngai, ũngĩtuĩka wa gũcemania na merirĩria ma ngoro ciao Ngai, tũgagũcokeria ngatho Mwathani. Mangĩkaumbũra ũrĩa Mwathani ũmekĩire, nĩtũgagũcokeria ngatho Mwathani. Tukaririkana andũ arĩa arwaru Mwathani, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai, guoko gwaku Mwathani nĩkuo kũhonanagia Ngai, matambũrũkĩrio guoko gwaku kwa ũhonia Ngai, hutie ciĩga ciothe iria iratura Mwathani, na nĩgetha mahone, mahote gũcoka mawĩra-inĩ marĩa mahete Ngai, na nĩgetha Mwathani makonaga kĩndũ gĩa kũrehera nginya kanitha-inĩ Mwathani. Tukaririkana nginya andũ arĩa akũrũ Ngai, acio marathimĩte na mĩaka mĩingĩ Ngai, acio marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani ona nĩ kũheo maraheo irio Ngai, amwe na nĩ gũthambio marathambio ithe witũ, amwe na nĩ kumio maraumio Mwathani atĩ mote kariũa Ngai, amwe na matiraria Mwathani, amwe na matiremenya Ngai. Ũngĩririkana andũ acio othe akũrũ Ngai, arĩa marĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, ũmeke wega, ũnyite meciria mao mĩgwate Mwathani, no tũcokie ngatho. Ũngĩmarathima Ngai, nĩtũkauga nĩtũkuonete ithe witũ, na rĩu wa mũthingu no twerehe mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ twĩna mabataro maingĩ ithuothe tũrĩ gũkũ Ngai, tũhingĩrie Mwathani kũringana na kwenda gwaku Mwathani. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ nĩtwaũrehe moko-inĩ maku, ũyũ wa Christian education Ngai, twaũneana moko-inĩ maku Ngai, cũthĩrĩria matanya marĩa education mena mo Ngai, cũthĩrĩria maũndũ marĩa mangĩenda gwĩka Ngai, no Mwathani tũtingĩhota kũruta ũtatũnyitĩte guoko Mwathani, tũtitongĩhota kũruta gwĩka Mwathani ũtatũtongoretie Ngai. Nĩtũbatarĩtio nĩ indo Mwathani, nĩtũbatarĩtio nĩ mbia Ngai, ũrĩ igũrũ Mwathani ũtwĩraga ikũmbĩ rĩaku nĩ itongu Ngai. Mwathani hingũra ikũmbĩ rĩu Mwathani, na nĩgetha ũtũrathime Ngai. Twĩna members arĩa othe, twĩna andũ othe morĩ kanitha ũyũ Ngai, arĩa mokĩte na nĩgetha marũgame na ithuĩ mũthamaki mwega, mahe Mwathani gũtwĩciria Mwathani, ũhoro wa gũtwĩciria, ũhoro wa gũtũcaĩra Ngai, ũhoro wa gũhota tũhingie matanya maitũ Ngai. Mĩhuko ĩyo Mwathani mĩrathime Ngai, reke Mwathani matambarũkie guoko gwaku, matũhe kĩrĩa matũreheire Ngai, kũringana na ũrĩa mateithĩtie Mwathani, na kĩrĩa gĩothe Mwathani magũtũhe. Ũrathime mĩhuko ĩyo Ngai, ndĩkae gũkaga kĩndũ. Ũrathime mawĩra macio Mwathani, matikae gũkaga kĩndũ. Ũrathime nduka icio ciao Mwathani, biacara ciao itikae gũkaga kĩndũ Mwathani. Watũrehera Ngai no tũriuga matũrehera no tũriuga nĩtũkuonete Mwathani na tũgũcokerie ngatho. Mateithie Mwathani magĩka ũguo Ngai, marathime magĩka ũguo Mwathani, na nĩtũĩ Mwathani nĩtũkũhingia marĩa mothe twĩrirĩirie ithe witũ Mwathani. Twarehe mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ yaku Ngai, twamoiga moko-inĩ maku na njĩra ya mwanya Ngai, mũtungatĩre kũringana na ũrĩa ũkwenda Ngai. Mũrathime Mwathani no mweke wega, akĩrũgama Mwathani kũhe andũ aku irio iria Mwathani ũturugĩire, mũhe hinya no mũhe ũhoti Ngai. Maũndũ mothe twaneana moko-inĩ maku Ngai, ũtũtungatĩre no tũteithie Ngai, makĩria Mwathani ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku Ngai, reke tũkinyagĩrwo nĩ wega waku Mwathani, nakĩo gĩkeno gitũ gĩgatuĩkaga gĩa kũiganĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũrakunĩria ngũrũ, thamaki waku nĩ ũũke, marĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, na tũreka gũkũ igũrũ, tũramũthĩria citigana na ũtwarĩre mĩoyo maitũ, ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũme magerio-inĩ, no gũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki na waku, ona hinya, ona kũgocwo
tena. Amen. Santeni. Aria macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matari na itherũ gũtirĩ hĩndĩ matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tũcokanĩrĩrie Baba na ũtũrathime nĩarĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Twamenya gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna. Tũhoyaga tũrathime na irathimo ciaku. Nĩ hĩndĩ ya kũrathimwo na nyĩmbo. Tũkwambĩrĩrio nĩ church choir makĩina Christian education. Arĩa mara-act pray mwĩharĩrie. Makĩ-act Darwin Mũrĩmi. Niwe utafuata. Karibuni. ICT. Habari za usiku ndio wimbo tunaouimba. Jamlizi ukutani, jamlizi ukutani, jamlizi, jamlizi. Jamlizi ukutani wa mji wa Sayuni, ambani zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili ya kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Safi inang'aa mbinguni, kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona
tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. Katika safari yetu tutaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado bahari. Kweli kweli tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. An education, pray. Open up your eyes, there is nowhere left for us to hide. Get the feeling that we're lost, these hands are tied, and there are no disguises. Walking with the sand, we are nothing but strangers to this land. Can we keep it in our hearts until we can live this way again? Can we just follow the sun, take it back to where this all began? 'Cause we're out here on our own, it's the only road we've ever Hail to the God of Shakahola. Amen. Praise forever to the God of Shakahola. Amen. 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 The Shakahola Shakahola God God. is a true living God. Hail to the God of Shakahola. Look at all of you. Look at all of you. Ebu jiangalieni. Ni mui mushagurite. Kaundu kare kega fiu. Ukomuri Shakahola. Ni mura yigwa tonyo nilotro ina wega. Ni mura yigwa tonyo nilotro ina wega. Shakahola oye. Oye. Shakahola oye. Oye. He. Haunema. Yes. Yes, hapo umenena mtumishi wa Mungu wa Shakahola. Hapa Shakahola guku niko kwena gayore awama. Ashiage tigana nao agagai wao shakara baba shikara bobo Fanta Coca-Cola shashi. Those ones are false gods. Ashio tigana nao. Ashio rekegwire muhunjia tugukurehera tukurehere nginya ciana citu. Yes. Hey, bring all your children, bring all your cows. Hey, ginya ng'ombe cio Shakahola. Tondu guku niko kuna Ngai uria wa ma. Shakahola oye. Oye. Shakahola oye. Oye. Shakahola oye. Oye. Shakahola oye. Shakahola oye. Shakahola oye. Shakahola oye. Hallelujah, mudharafa ni mwega. Hallelujah,
no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tũkue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Mwathani agocwo. Amen. Praise God, church. Amen. Praise God. Amen. Amen. Mimi nina furaha. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Nĩ gũcama wendo ũyũ wa Jesu. Amen. Mũtiũkĩona inyuĩ mũcame. Mũigue nĩ wendo wĩna cama. John 3:16. Ngai akĩenda kĩrĩndĩ agĩtũma mwana wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ nĩguo ithuĩ tũtikanore no tũkagaya muoyo wa tene na tene. Praise God. Amen. Niĩ mothe ndacemania na agũrũki. Amen. Niĩ mothe ndacemania na agũrũki. Atĩ marauga Ngai ũrĩkũ? Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũĩkaine tiga Ngai wa Shakahola. Na kaĩ andũ nĩ magũrũkire? Gũtirĩ Ngai ũngĩ thĩ na igũrũ tiga Ngai wa Ibrahimu, Isaac na Jacob. Amen. Na nowe ithe wa mwana witũ Jesu Kristo ũrĩa tũkũraga. Gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩ ũngĩ. Ũkocame cama wa wendo wa Jesu. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza, nakupenda. kisha tena ukautoa uhai wako. Nakupenda Yesu. Yesu. Ngerekereria mahunjio makwa. Nĩngũria kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra Jesu atuĩke mũkũri wake. Ũka ũcame wendo ũyũ wa Jesu. Kuhĩrĩria ũcame ũigue wendo. Niĩ nĩngwenda. Amen. Niĩ nĩngwenda. Amen. Marĩtwa makwa nĩ wa Igoko. Ngoretwo nũmĩrĩire kanitha wa Shakahola. Niĩ ndĩroĩ Ngai wa Shakahola nowe Ngai ũmwe na Ngai ũrĩa ũĩkaine. No rĩu nĩ ndaigua ũhoro wĩgiĩ Ngai ũyũ, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Amen. And the Son, the begotten Son of God, Jesus Christ. Amen. Ithuĩ tũreretwo nĩ mũnene witũ. Twĩhinge thikũ 30 atĩ nĩtũgũcemania na Mwathani ũyũ. Rĩu niĩ ta ndorai muone ũrĩa niĩ ndĩcekeheire. Niĩ ndĩraiganago. Nĩ niĩ njamarĩkĩte. Nĩngwenda kuoya Jesu ũcio atuĩke mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Mũtungatĩri ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tiga Jesu ũcio. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege. Ũka ũmwothe ũmwĩtĩkie. Tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njoo. Nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa na jua la neema. Hola. Tena Mwathani, nimeangaziwa na jua la neema. Sirudi Shakahola. Mwene kuo. Karibu. Hodi. Karibu. He. Debora. We. Karibu. Kekuhe gacũrũ ĩ. Haija. Nĩkondĩrugagĩrwo na kondire ndĩratanahĩrwo na mũndũ. Ona ũkĩhoka gakombe ga ũcũrũ tũnyuanĩre ũkĩnjĩraga ũrĩa. Haya ate ũheke. Ũnyuaga ũcũrũ. Cũrũ. Kama Ngai anga nĩ wagũrũkire we. Kora thũkire handũ. Nĩ kũnyua ũcũrũ. Rĩu ona nĩkĩo mũhunjia aratetaga ndũroka. Koguo nĩ kũrwara ũrarwarĩte. Wewe ni mgonjwa uji. Na itutire fasting ya thikũ 30.
waigoko kejikare thĩ ũhe icio no gũtitikania mĩrigo ya Shakahola ũtitikanĩtie mĩrigo ya Shakahola ndũkũnyua cũrũ Debora wĩ nayo ngoro-inĩ yaku tiga kũmĩetha ciande-inĩ cio ngũĩ ũranjĩra ndĩmĩkuĩte mũgongo rĩu njĩra ũrĩa ũkwenda anyway ũhoro waku ti mũru ndĩ mwega biũ kabisa na wĩna matikũrwara ũrwarĩte niĩ ndirĩ mũrwaru piũ he sawa anyway niĩ ona iria ikũndehete ticio mũhunjia witũ ararigwo kũrĩa ũthiĩte akarigwo Debora na nĩ akũrigangwo tambe ũtige ndĩkio na ndikũrĩkĩtie ũrarũga mbere ya ndarama nĩkĩ rĩu anjĩrire njũke ngwe thĩ wĩna thikũ karũndo we ũtokĩte kũrĩa tũthiaga mahoya Shakahola koguo ararakara rĩu niĩ rĩ ndĩrerwo we nĩwe ũmũmenyanaga na waigoko koguo thiĩ ũmwĩre nĩ arethoka nĩkĩo ndokai nĩ arakara nginya kũrakara gwake kũmume ta ngoma tondũ kũnjetera nĩ akũnjetangĩrĩra no niĩ nĩ njaũrĩtwo mĩrigo ya gwa Shakahola arĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga maingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Bwana asifiwe kanisa. Nĩtũkwenda gũcelebrate kĩheo gĩkĩ kĩa mũrĩmi na nĩtũkwenda kũmũhe kĩheo gĩa kanitha. Si amefanya vizuri? On behalf of our chairperson and the elders, God bless you in your singing ministry. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. A talent correctly praised. Christian education skills. Bwana asifiwe kanisa. Christian education tũkwenda kudramatize theme itũ na theme itũ ina ara ithatũ. Ara ya mbere ni rekindle na nĩngwenda muone tũgĩtonya na theme ĩyo he placards tũnyitĩte. Ya mbere ni rekindle, to rekindle the service to God. Wako mwaki waku nĩ ũrahorereire gũtungatĩra Ngai, tũramwĩra mwaka ũyũ mwaki ũcio tũwakie rĩngĩ. No tuingire wako ni mnajigwa tuingie. So the first R mnaona ameshika rekindle. Nituge hamwe na nisaidie kusema rekindle. Rekindle ni gwakia mwaki wako mwaki waku ni ũrahorete wa gũtungatĩra Ngai, mwaka ũyũ mwaki ũcio tũwakie rĩngĩ. Ara ya kerĩ ni rooted ũrĩa mũtĩ ũkoragwo na mĩri ikamera kũrĩa thĩ kanyita mũtĩ ũcio. Ona ithuĩ nĩ tũrorio mwaka ũyũ mĩri itũ ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. We get rooted in the word of God. Tũthome kiugo kĩa Ngai makĩria na nĩkĩo mũrona ara ya kerĩ ĩrauga we get rooted in the word of God. Nayo ara ya gatatũ ni root, from the word root. We get rooted for the world. Ithuĩ no ithuĩ tũkũhũthĩka gũtwara kiugo kĩa Ngai, no ithuĩ tũkũhũthĩka kumagaria kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai tũgũkiumagaria na njĩra ciothe. Tũkiumagaria na indo citũ,
na nikio muthi nitũkũmũria mũtu support nigetha tũhote kumagaria kiugo kĩu, nitũkumagaria kiugo kĩu na indo na mathaa maitũ. Koguo nĩ wega ũkagĩa na mathaa ma kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu no tũgũkiumagaria na iheo iria Ngai atũhete. Harĩ andũ mahetwo iheo cia kũina, maumagarie kiugo kĩu kĩa Ngai na wĩini. Kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kumagaria kiugo na ũhoro ũcio wa kũhunjia. Twĩtĩkĩre kũhũthĩra ala icio ithatũ. Ndenda mũndeithie kuga ala icio ithatũ twĩ hamwe. Ya mbere rekindled, ĩra ũcio ũngĩ rekindled, namba igĩrĩ get rooted in the word of God, na ya mũico rooted. Tũtwarithie kiugo kĩa Ngai nigetha gĩkinyĩre arĩa gĩtarĩ gĩakinyĩra. Colossians chapter 2 verse 7. Rooted and built up in him, strengthened in the faith as we are taught, and overflowing with thankfulness. 2 Timothy 1:6. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you through the laying of my hands. Matthew 7, verse 24. Therefore, one who hears these words and puts them into practice is like a wise man who built his house on top of a rock. Tawaine jakanage, Emaguta tawaine dahoya, Emaguta tawaine jakanage, Jakanage kinyabukie, Inai osana, Hosana mudamaki wadamaki, Inai hosana, hosana mudhamaki. Tuwapigie makofi Thank mazuri. Sasa tunauliza all members wa Christian Education. All members wa Christian Education muke tuine rwimbo rwitũ rwa theme. Tunauliza wewe kama ni mwalimu na umeketi pale, tunakuomba ukuje. Wako warutaka wira in a school, in a learning institution, kuja tusimame pamoja na Christian Education tukiina rwimbo rũrũ rwa theme itũ. All the members of Christian, nawaona hata elders wale wako kwa Christian Education. Kuje, all the teachers. If you are a teacher, come. If you are a teacher, don't sit. If you are a teacher, where you teach, karibu wimbo yetu walimu. In the love of Jesus, daily let me go higher, higher in the school of wisdom, all of grace to know. Oh, deeper yet I pray, and higher every day, and wiser blessed Lord, in the precious Holy One. Deeper, deeper, blessed Holy Spirit, take me deeper still, till my life is wholly lost in Jesus and His perfect will.
precious Holy One. Deeper, deeper, Though it cost a trial, deeper let me go. Rooted in the holy love of Jesus, let me fruitful grow. Oh, deeper yet I pray, and higher every day, and once a blessed Lord, in the precious Holy One. Higher every day in Jesus, in love conflict past, Christ we conquer, and in His own image perfected at last. Oh, deeper yet I pray, and higher every day, and once a blessed Lord, in the precious Holy One. In the faith of Jesus, holy faith and true, in His power and soul exalting wisdom, let me peace pursue. Oh, deeper yet I pray, and higher every day, and once a blessed Lord, in the precious Holy One. Oh, deeper yet I pray, and higher every day, and once a blessed Lord, in thy precious Holy One. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Hemwagithie members za Christian Education. Nuko itogoce Ngai twi hamwe. Bwana asifiwe. Kanitha nturugame itwinire Ngai. Mwathani agocwo. Nipe sauti mzuri Mr. Kagoro. Sauti njega. Nipe sauti hapo juu kidogo. Asante. Nimwalije kugoca Ngai. Nimwalije kugoca Ngai. Oya guoko guo na iguru guo. Cokia thutha guo. Rehe mbere. Aya, riu nengera ucio ki high five. Nimwire ni hindi ya kugoca Ngai. Haleluya. Aya. Ora irohe kidogo. Ngai uri mwega, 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 twakwa mbararia tondu uri mwega, Ngai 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 uri mwega, twakurugira tondu uri mwega, Ngai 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 uri mwega. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, toka gukwira wi mwega, toka gukwira wi wagirire, toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagirire, toka gukwira Ngai uri mwega, toka gukwira wi wagirire, toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagirire, nutuhete muoyo uraiga ni wega, toka gukwira ni wagirire, toka gukwira ni
gukwira ni wagirire Toka gukwira ni wega Toka gukwira ni wagirire toka gukwira ni wega toka gukwira ni wagirire Toka gukwira ni wega Toka gukwira ni wagirire Abani ukenaga endero lagocho lya wewe Abani ukenaga endero lagocho lya wewe Abani ukenaga endero kugocho lya wewe Abani ukenaga endero lagocho lya wewe Kwanirira Genda mugabo atendereka Kwanirira Genda mugabo atendereka Tore ruhe Genda mugabo atendereka Torogaruge Genda mugabo atendereka Aretwane maike Mohula walio anoria kuninene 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 Kwanirira Genda mugabo atendereka Kwanirira Genda mugabo atendereka Maikirie Danieli imanya melodi nawe okemuruta Aikirie Danieli Maria Melodi Nawe okemuruta Maikirie Danieli imanya melodi nawe okemuruta Aikirie Danieli Maria Melodi Nawe okemuruta Naithuĩ twanĩrĩire Genda mugabo atendereka Naithuĩ twanĩrĩire Genda mugabo atendereka Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Aduri yake Roma agakenai. Agakena Jesu oka Haleluya. Aduri yake Roma agakenai. Agakena Jesu oka Nakio gĩkeno kĩa ũkinyanĩre. Keiganire Jesu oka Haleluya. Nakio gĩkeno kĩa ũkinyanĩre Keiganire Jesu oka Yake Roma agakenai. Agakena Jesu oka Haleluya. Tumia Yake Roma agakenai Agakena Jesu oka nakio gĩkeno kĩa ũkĩiganĩre. Keiganire Jesu oka Haleluya. Nakio gĩkeno kĩa ũkinyanĩre Keiganire Jesu oka Iga mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndũngĩrumĩka Naguo kanitha mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndũngĩrumĩka Atumia mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Ona makĩnyita na moko mamũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Mũthuri mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Mũtumia mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Ona makĩnyita na moko mamũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, mwinue, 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 mwinue. Yesu ni Bwana. Katika Yesu. Tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, mwinue, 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 mwinue. Yesu ni Bwana. Tukiza sasa.
Yesu ni Bwana. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Nani ekũrũgĩra Ngai wakwa. Tondũ Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Nake Ngai wakwa nĩ mũtugi. Haleluya. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Haleluya. Matukũ makwa mothe. Nake Ngai wakwa nĩ anyendete. Haleluya. Ngai wakwa nĩ anyendete. Anyendete Ngai. Ngai wakwa nĩ anyendete. Matukũ makwa mothe. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. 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 Matukũ makwa mothe. Hey, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa mothe. 1, 2, 3, 4. Jesus. Haleluya. Santeni. No nĩ ngwenda ũnyite haha. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩ gũikio nĩ ndaheagwo mũhothi na gacunjĩ, nao andũ makaruta meyendeire merutanĩirie hatarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria thĩinĩ wacio, mũkehumba nguo wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira, na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Elda Macharia Kaidre, ciĩka nĩ ũyũ Elda Macharia Kaidre. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Nĩ mũkenete? Ndĩ mwega nani. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ini ndetwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesu nĩ ahonoketie mathaa maya mega ma mĩaraho, na ngakena ngĩmũrehera imenyithia na matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, nyambe ndĩmũnyite ũgeni inyuothe. We wĩtĩkĩrire gũtiga gĩikaro gĩaku kũrĩa ikaraga nĩgetha ũke nyũmba ya baba witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ndũkĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ woguo. Mũndũ wĩtwo Ann Luitha ndanehũrĩra rũhĩ, ndikĩũĩ kana nĩ kwĩyenda atendete. Thank you. Nĩ wega kwĩyenda nĩgetha tũhote kwenda Ngai. Amen. Kuo mũigue mũrĩa nyite ũgeni mũno nĩgetha tutungate tũrĩ hamwe na tũigue ũrĩa Ngai arenda kũigua. Nĩ kwenda kũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkuona, tũkũgeithie na tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Kuo nĩ ngũkũria na gĩtĩo. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ, tũkũgeithie. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ĩtĩkĩra tukũrũgama. Yes, twĩna mũgeni ũmwe hau. Tumuhũrĩre rũhĩ. Usiketi kwanza. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera, na nĩ twendete ageni. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na
nĩ wega nĩ gũka gũthoma na ithuĩ, na ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara ũkage na ũmake gĩtĩ kĩu gĩkorwo kĩrĩ gĩaku, ũikarage o hau tũgatungatwo tũrĩ hamwe. No ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ nĩgetha ũcoke kũrĩa ũthomaga, twagũtũmana ngeithi cia wendo wa Kristo. God bless you. Tumpigie makofi. Twina arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra mitandao itũ o harĩa marĩ, tuma appreciate nao na kumahũrĩra rũhĩ. Asante sana. Nĩngwenda kũnyita ũgeni arata aitũ na andũ twendete mũno arĩa twĩtaga students, na nĩo ciana citũ, our sons and daughters, arĩa ihinda rĩrĩ mokĩte half term break. O harĩa marĩ othe nĩngũria angĩkorwo ũrĩ gũkũ and you are a student, kindly stand on your feet. Wanafunzi wote wa high school, primary wasimame, hata wale walioko juu. Wanafunzi, aciari, ciana icio nĩ citũ, tumahũrĩre rũhĩ. Thank you so much, and nĩtũkwenda kũmawish ihinda rĩega makĩharĩria gũcoka cukuru the remaining part of the term, mathiĩ na wendo na mamenyererwo nĩ Mwathani kinya hĩndĩ ĩyo tũkonana next time moka holiday. God bless you. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ etagwo Samuel Gĩtimũ kuma kũrĩa Nyandarua County. Ti mũgeni mũno gũkũ, no nĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you Samuel, Mwathani arogũtũmĩra na ũrĩa kwenda kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa agũtũmire nayo. Asante sana. Group on duty arĩa maratutungatĩra ũmũthĩ nĩ Christian Education, na nĩ marutĩte wĩra mwega, tũma appreciate othe. Na tondũ nĩ mũthenya wao nĩ matũhete bahasha nĩgetha tũma support. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũmarehera kĩndũ? Twĩtĩkĩre kũmanyita ũgeni wega na kũma support hĩndĩ ya mũhothi wa kinya, makĩũnganie indo ciao nĩgetha mahote gũkinyanĩria mawĩra marĩa marĩ mbere yao. Asante sana. Na kiumia gĩũkĩte tũgatongorio nĩ Youth Fellowship, kuoguo ayuthi othe mwĩharĩrie wega. Sunday ni mũthenya wanyu, mũtongoretio nĩ patron wanyu Elder Maina. Asante sana. District Fellowship cihana to mũthenya wa wetatũ tugakorwo na district ya Shalom magĩcemania kũrĩa Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. Naguo mũthenya ũcio wa wetatũ district ya Neema magacemania kwa Mĩrĩ wa Ngeci Karĩndũndũ Shopping Center kwambĩrĩria thaa 11. Naguo mũthenya wa wena district ya Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10. Nayo district ya Emmanuel magathiĩ Mathaithi kwa Beatrice Nyagũthiĩ kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia quarter. District ya Bethlehem nao magacemania mũthenya ũcio wa wena mũciĩ kwa Grace Dan aikaraga kũrĩa Broti ĩrĩa ĩng'ethanĩire na Kamaku Traders gũkũ taũni kwambĩrĩria thaa 11. Naguo mũthenya wa Friday fellowship ciothe cia Friday nĩ postponetwo kinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa mahoya ma thĩ yothe, na kuoguo members othe a district ciothe na members othe a kanitha nĩ marorio tũgacemania gũkũ thaa 10 nĩgetha tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa mahoya ma thĩ. Tera ũcio ũngĩ mahoya ma thĩ yothe, kuoguo tũgoka mũthenya wa Friday. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ, nĩ gũgakorwo na AA group session mũthenya wa wetatũ mweri 5 kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter o kũrĩa Youth Hall. Nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mahoya ma arũme othe mũthenya wa Juma mweri 8 kwambĩrĩria thinacara na nuthu. Mũndũrũme wothe ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno auge mũtirurumĩrie wega. Kwambĩrĩria thinacara na nuthu tũgacemania gũkũ nĩgetha tũhoe hamwe na tũcoke tũnyuanĩre cai hamwe. Ndĩna kĩmenyithia kuma kwa ene ya Sacco, mũkũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa o mwaka nĩguo wĩtagwo AGM wa members othe a ene ya Sacco. Mũcemanio ũgakorwo mweri 3 ũyũ wa gatatũ kũrĩa Karĩndũndũ Catholic Hall
kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũrerwo ũgoka na kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. Ndĩna kĩmenyithia kĩngĩ kuma Ajira Digital Program. Nĩ maramũria na gĩtĩo kĩnene ayuthi othe hamwe na arutwo arĩa marĩkĩtie form 4 na mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũthoma atĩ kũrĩ na wĩyandĩkithio ũtarĩ na marĩhi wa online work training na computer skills ũrĩa ũgakorwo ũgĩthomithanĩrio o gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa mweri 10 na 11 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o kinya thaa 9. Nĩ mathomo ma thikũ 2 matarĩ marĩhi, na arĩa makarĩkia gũthoma mathomo macio makaheo certificate ya kũmahotithia gũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio. Ũngĩkorwo wĩ interested, ũrĩ mũyuthi, ũrĩa ũrĩkĩtie form 4 kana mũndũ ũngĩ wothe, gĩthomo kĩu nĩ gĩtirĩ na marĩhi. Tũramwanĩrĩra atĩ ibuku rĩrĩa rĩtagwo Pilgrim's Companion kana mũrata wa mũgendi rĩu nĩrĩo riumĩte rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Ũngĩkorwo nĩ ũkũbatara kopi yaku ũkiuma wone Mr. Wambu harĩa ũnyitĩte ciringi 400 na moko nĩgetha ũhote gũthiaga gũthoma kiugo o mũthenya na ũkahota gũthiĩ ũkĩyakaga thĩinĩ wa kĩroho. Bwana apewe sifa. Hena kĩmenyithia gĩa kuma Zuri Medical Care, nao nĩ maratũtangathĩra atĩ nĩ magakorwo na medical camp na gacokia ngatho cia mwanya kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Wilson, elders yothe na members yothe ya district ya Bethlehem matongoretio ni Elder Murage, na akaheana bahasha ya ngatho ya ciringi 3,000. Tumuhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũngĩkorwo na mabata na pastoro yaramenyithio atĩ agoka mũthenya wa wetatũ gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 nĩgetha acemanie na elders. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na mabata pastoral needs nĩ tũgakorwo na mũcemanio gũkũ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 10 nĩgetha ũcemanie na elders. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia chairperson witũ, ndarĩ hakuhĩ ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ arathiĩte thabarĩ ya kĩwĩra, no nĩ atũmanĩte ngeithi, no nĩ arakĩnyitĩrwo itemi nĩ Elder Moses Kuria. Tumuhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Asante sana. Chairperson wa Christian Education ũngĩrĩ haha nĩgetha ngũtigĩre kameme gaka. Ngai muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ mũkenete. No uge nĩ ũkenete tondũ nĩ ũhetwo kĩheo kĩa muoyo na maũndũ marĩa mangĩ. Kana tiguo? Niĩ ndarũgama haha ndĩ chairperson wa Christian Education. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wambui wa Njogu na nĩ honokete. Jesu nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Tũrĩ ndũgũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ni wito wa Christian Education. Mũthenya ũrĩa tũtũrĩte twetereire na nĩ ũrĩkĩtie gũkinya. Mũthenya ũrĩa tũkorete amwe anyu tukamathaitha tukamũrĩrĩra mũtũnyitĩrĩra na njĩra ya mwanya, na rĩu nĩguo ũyũ ũkinyĩte. Twĩna kwĩnyihia kũnene mũno tũkĩhoya mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha maũndũ marĩa tũtanyĩte gwĩka tuhote gwĩka, na watũnyitĩrĩra Ngai no arĩkũrathima. Njugaga na Gĩthũngũ, it will never go unrewarded. No tũrĩrathimwo nĩ Ngai. No wage kuona kĩrathimo kĩu ndagĩka ĩno no ũrĩkĩona. Whichever way no gĩgoka na njĩra yothe gĩgoka. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no ndamũthaitha mũtũnyitĩrĩre. Mũtigatũtige gũkũ na mũtigatũkirĩre. Mwetwo mũke kindly. Ndahũthĩra na kwĩnyihia kũnene mũno mahinda-inĩ maya, ndenda kũmũmenyithania na wabici ya 2025. Kindly ukai haha.
Mwena wakwa wa urio kiambiririe kwigweta. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu. Nini ni patron wa gikundi giki mwaka wa 2025 2026. Ngai mũrathime. Mwathani agocwo kanitha ringi. Marĩtwa nĩ Elizabeth Wangui, the vice chair. Mwathani agocwo kanitha. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elija wa Mbugu, na rũcinĩ rwega nĩ honokete, nĩ ni secretary. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ, ngahonoka na ngenda Jesu, ni njĩtagwo Jamũrĩki Mwangi, nĩ ni vice secretary mwaka wa 2025-26. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Rĩtwa nĩ Caroline Wanjikwa Mwangi. Wa gĩkundi gĩkĩ ndaserve ta mũigi kĩgĩna. Tũhe indo cianyu na ciĩ moko-inĩ mega. Ĩyo nĩ wabici ya 2025 na kwĩ mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ atĩ ona wona ngĩtũgũga ndũkareke ndungumane. Mũngĩona tũgĩtũgũga mũtikareke tũtungumane. Tũnyitĩrĩrei na mahoya na Ngai nĩ akũmũrathima. Thank you. Ihinda rĩrĩ ngino maikare thĩ ndigwo na secretary. Ihinda rĩrĩ ndenda ku invite secretary nigetha atwire maundu megiĩ Christian education. Secretary, welcome. Asante sana. Kanitha ngwenda kumuthomera report na nĩngũhoya mũgirĩrie tondũ yandĩkĩtwo na gĩthũngũ na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe. Receive our Christian greetings. I take this opportunity to accord all gratitude to Almighty Father. Special thanks also to Christian Education members and the LCC, not forgetting the entire membership of PCA Karatina family. God bless you all for your unwavering support. As Christian Education fraternity, we are particularly happy with all the previous and innovative and remarkable achievements realized previously by this group. To mention but a few: 1, production of church diaries in the year 2023, incorporation of a sign language interpreter in both services, having occasional educative talks during church services. 4, being proactively involved during the rite of passage for both boys and girls, being engaged in the youth and teens Sunday services, as well as organizing their seminars, supporting the needy in our church and outside. We give credit to God and PCA Karatina family for the success of the above mentioned and more. Receive our collective gratitude. In this year, 2025-2026, we intend to continue with the above mentioned activities, as well as bringing in more innovative projects into our church. For the library, to be precise, through your support, we intend to purchase at least 5 computers and install Wi-Fi in the library to enhance its usefulness once linked with the internet. In order to meet our budget, we are hoping to raise 450,000 shillings today. We sincerely look forward to your generous contributions as we strive to achieve our goals. Thank you. Thank you too. Nĩ wega. Rĩu nĩ hingo ya kũhoera ciana. Tũgĩtongorio nĩ Elder Macharia. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu. Elder Inaina. Thiĩ harĩ Jesu. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu. Na ndingĩcoka na thutha. Na ndingĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩra. Jesu witũ nĩ atwĩraga. Jesu witũ nĩ atwĩraga. Tũnehime jamũrĩwe. Haya, ciana ciothe cikuhĩrĩrie na nginya iria inyitĩtwo nĩ manyina mao
ona ciana icio ingĩ tutaraciona ciĩ nda cia manyina mao, onacio irehwo. Watoto wote waletwe hapa kanisa, tukisimama ndiposa tuombe na tuelekeze kwa Mungu. No gututongoria na wĩtĩkio na Gĩkũyũ, wĩtĩkio wa atumwo, guoko igũrũ. No. Okay, patience. In patience, yes. Okay. Yeto magana chat school nyonya kanyo nyitaga. Hamuhe ijira hau uguo. Twetekera guthomithia ciana citu wĩtĩkio wa atumwo ũngĩmateithagĩrĩria twathie chat school. Aya ugeretwa guthomaga ku na marito kana muhonoku. Mwathani agocwo kanitha, njĩtagwo Patience Wairimu na nĩ ngũmũtongoria na wĩtĩkio wa atumwo. Nĩ njĩtĩkĩte Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mwĩrĩ tatagwo Mariamu, agĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo ihinda Poncio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaicio igũrũ, na rĩu oĩkaine guoko nĩ ũkorĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na kanitha mũtheru wa Mathoriko, na gũiguana andũ arĩa atheru, na kuoerwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtagathira. Amen. Nĩngũkũheo kĩheo na hũrĩrwo rũhĩ. Ndikoni ũmwe amũhe ngacibũ. Nĩenda gũgeithia wega. Ĩni, nũ wĩnayo hau treasurer. No negere ngĩonaga. Hata kũiriganĩrithia. Mpe tukiona, tumpigie makofi. Oya Patience. Thank you. Uguo nĩguo tũrĩkaga. Waugithia wĩtĩkio tũrĩkũhea kĩheo. Nĩgetha nawe ũgakena. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai mwega na mũigi wa tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, ona wendo waku mũingĩ ũtwendete naguo. We Ngai ũtwĩciragia meciria ma thayũ mahinda marĩ mothe. We Ngai ũtũiguagĩra tha mahinda marĩ mothe. We Ngai ũtũtongoragia na ũgatuĩka wega. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũno makĩria. Tũtingĩrĩgĩrwo mothe nĩ gũcokeria ngatho tondũ nĩ watũmbire na mũhianĩre waku. Ona ningĩ ũgĩtũhe mũrugo Jesu Kristo nĩgetha atuĩkire matharabainĩ, na nĩgetha ithuothe tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩu. Mwathani nĩ wonirie arĩ wega ũkagĩa na union ya mũthuri na mũtumia, na gũkagĩa ciana ta ici Mwathani ikĩrĩ haha. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa ciana ici Ngai. Nĩ tũcoketie ngatho twamenya kũrĩ mahinda o mũndũ ũrũgamĩtie mwana wake haha anahoya ũmũhe mwana na ũgĩka ũguo. Rĩu nĩ tũgĩcoketie ngatho nĩ tondũ harĩa makinyĩtie harĩ twana tũmwe tũnini mũno, harĩ tũngĩ twĩ gatagatĩ-inĩ, harĩ tũngĩ tũnene nginya tũramenya harĩa tũrĩ, na he tũngĩ ningĩ tũnini mũno Mwathani tũramenya kana nginya tũrĩ kĩrĩ kanitha-inĩ. Ona he tũngĩ Mwathani tũtokĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, no Mwathani tũrĩ nda cia manyina mao. Ona he tũngĩ Mwathani tũrakĩongana, Mwathani no nĩ tũnini mũno. Nĩ twenda gũcokia ngatho kũrĩ tondũ wa ciana icio ciothe Ngai. Ũrĩa Mwathani twĩire mĩhĩtwa atĩ Mwathani watũhe ciana tũrehe nyũmba-inĩ yaku rĩ, nĩguo tũgĩkĩte mahinda maya. Mwathani gĩtũririkane no tũrathimĩre ciana ici. Ciĩririkane Ngai na njĩra no ciĩgitĩre Ngai. Twamenya ũrĩa mogwati makĩrĩ maingĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ irakũrĩra Mwathani environment ĩna mĩtugo mĩingĩ. Nĩ irakũrĩra Mwathani kũndũ kwĩna mawaganu maingĩ. Ona nĩ irakũrĩra kũndũ Mwathani kwĩna mĩkĩre ĩtarĩ mĩega ya maũndũ. Twagũthaitha Mwathani ũtũtharĩre ciana ici, ũciĩgitĩre na ũciĩmenyere, na ũcihero waku mũtheru aciĩtongoragie. Kwĩna ingĩ nacio ciana ũgĩtũhete nene iria Mwathani ikĩrĩ mathukuru, ona ingĩ Mwathani ciĩ colleges, ona ingĩ Mwathani cirĩ different institutions. Ngai twagũthaitha na kũu Mwathani, there are so many challenges. Twagũthaitha Mwathani ciana icio ciothe ũciĩgitĩre na ũciĩmenyerere, ona ũciheage the discernment ĩrĩa yumana kũrĩ we, na nĩgetha Mwathani makahota gwĩtiria maũndũ marĩa Mwathani maramakora. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ciana icio nĩ ũgũciĩka wega.
tutigirwo mwathani ni asirutanira mwathani ukiheta ciana ici macithomithagie twaguthia mwathani ukimagitage no maheage ugi mwingi ona wendo waku mwingi twamenya mautaga wira mwingi muno muritu utari wa mushara ni wega mwathani to ni uri magitaga no mamenyagirira ona ningi aciari ukiheanite kana guardians mwathani ara mamenyagira ciana ici cia mathini wa ikaro giki magitagire Ngai no mekage wega no maheage indo cia kurera ciana ici Ngai ni wega mwathani kihe ciana ici kunyitaga kira mathomithio ona gacihage wathiki ono kama togoragia magithoma makiumagara na magicoka nawe koguo mwathani ngumana gucioneri gucokagirira thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani twahoya ona ningi twacokia ngatho amen. To the start school. Asante Elda Wainaina na watoto tukuigua tugithomerwo ithoma ria mbere rikuma Nehemia 8 kwambĩrĩria 1 nginya 16 nĩ ndaihu 1 to 6 Jackson Dirango rĩa kerĩ Kolosai 6 to 12 Masekafu ũguo karibu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni ngũmũthomerea ithomo ria mbere tagwo Jackson Dirango makiria moguo Jesonani tuli ndugu. Twathoma Nehemia 8 kumia kamuharika mbere nginya ka 16. Nehemia 8 from verses 1 to 16. Rekei tutwarane hamwe. Nao andu othe magikio ugamite handu iguru agatugira gukira andu aria angi othe na hindi iria ari kujurire andu othe makirugama nake Ezara akigosha Jehova Ngai uria munene nao andu othe magicokia atiri amen amen moete moko mao na iguru nao makiinamia mitwe yao makihoya Jehova maturumithitie mothiu mao thi. Ona ningi Joshua na Fani na Sherefia na Jamini na Akufu na Shafedhai na Hodia na Maaseia na Kelita na Azaria na Josafadu na Hanani na Pelaia ona Alawi makimenyithia andu acio wega uhoro wa watho ucio nao andu makirugama o handu hao nao magithoma ciugo iria cia watho ucio wa Ngai ciari ibuku-ini riu magicitauranira na mugambo munene niguo andu mamenye wega gitumi giacio. Nake Nehemia Faruthi na Ezara muthinjiri Ngai uria mwandiki marua ona Alawi aria marutaga andu maundu makira andu othe atiri muthenya wa umuthi ni mwamurire Jehova Ngai wanyu menyai mugie na kieha ona kana murire nigukorwo andu othe nimaririre riria maiguire ciugo cia watho wa Ngai. Nake agikimera atiri withirei mukarie nyama noru na mukanywe indo ire murio onake mundu uria utari kindu aigeirwo mumugaire rugai rwake nigukorwo muthenya wa umuthi ni mwamurire mwathani witu ona ningi tigai kuigwa uru ni undu gukenera Jehova nikuo hinya wanyu. Tondu ucio Alawi magikiria andu othe makimeraga atiri kirai nigukorwo muthenya wa umuthi ni mwamure ona ningi tigai kuigwa uru. Nao andu acio othe magigithira makarie irio ona manywe ona matwarire andu aria angi rugai rwao ona makene muno ni undu ni mamenyire wega ndeto icio moimburiirwo. Naguo muthenya wa iri anene a nyumba cia maithe ma andu acio othe ona athinjiri Ngai ona Alawi
makiugana othe hari Ezara ucio mwandiki marua niguo matege matu maigue uhoro wa watho ucio nao magikiona kwandikitwo watho-ini ucio uria Jehova athanite na kanua ka Musa ati ni giathi-ini kia mweri wa mugwanja ciana cia Isiraeli ciagirirwo nigo ikaraga ithunu-ini na ati ni ciagirirwo nigo gukinyiria andu othe uhoro ucio ona ihunjanirie matura-ini macio mothe ona kou Jerusalemu ikiugaga atiri umai muthie kirima-ini mugire honge cia mitamayo ya mugunda na cia mitamayo ya githaka-ini ona honge cia mihadathi ona honge cia mikindu ona honge cia miti mitungu cia gwaka ithunu ota uria kwandikitwo. 16 nene ya mwisho tondu ucio andu magikiuma magithie magicigira makiakira ithunu mundu o mundu magigiaka iguru ria nyumba ciao ona nja ciao ona nja iria cia nyumba ya Ngai ona handu haria harie he kihingo-ini kia mai na kihingo-ini kia Efiraimu. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Ciothe nĩ ndĩramũthomera ibuku rĩa kerĩ, ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma Akolosai 2 kuma 6 nginya 12 na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mase wa Kabũgua na Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa no tutwarane hamwe. Nĩ ũndũ wa ũguo o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesu Mwathani thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake mwĩhande wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ na mũtirũmanĩrĩrie na Kristo nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake owe ũrĩ mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na kũgĩa na hinya na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko o rĩo rĩrĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. 12 na nĩyo ya mũico. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani. Wakena nĩ gũtũthomera Gĩkũyũ wega ũguo. Turogame washirika tusimame tafadhali tuine rwĩmbo namba 341 iria njerũ na 270 iria ngũrũ rwa gwĩta mũhunjia ũka kwĩ Jesũ ndũkarege ũka kwĩ Jesũ ndũkarege ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ
haha Jesu mwene nake kuga jo togakena muno muno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene ũka kwĩ Jesũ ndũkarege reke ibuku rĩgũtare rĩrĩa rĩandĩke njĩra yake nake kuga jo togakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene ũka kwĩ Jesũ ndũkarege igua mũgambo ũcio wake rĩu ũmwĩtĩkie ũgĩkene tondũ ekuga jo togakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene ũka kwĩ Jesũ ndũkarege Ngai nĩekwenda agũciare nĩ ũndũ wa Jesũ akuoere nake kuga jo tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe twenda kũhoya atĩ Jehova ũtuĩke wa kwaria na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩwe ũĩ o ibata rĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ ndahoya ũtwarĩrie ũroheana the rema word kiugo kĩa ihinda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani twa subject meciria mothe moko-inĩ maku Mwathani ũrotũma tũtikagĩe na interference tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani tũteithie kũigua ũrĩa ũbangĩte gũtwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani ngĩtigwo nũgamĩte Mwathani Jehova ndahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Reke ndeto ciakwa njarie ndeto ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke Mwathani ũtũme tũigue kiugo gĩaku Mwathani ũtũhe understanding o mũndũ na reke Jehova maica maitũ matikana tũre harĩa marĩ thaa ici rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Njuge ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Gĩtimo na ndĩ mũthuri na niko na watoto wawili na kũrĩa tũtungataga onamo nĩ matungataga rĩu twakĩrĩkanĩra niĩ ngĩũke ndungate Karatina namo matungate Olkalau. Mũtikĩamũkĩre ngeithi ciao. Mwathani arogocwo. Nĩngenete mũno ũtongoria wa Christian Education na ũtongoria wa kanitha nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka tondũ mahinda maingĩ nĩ twĩciragia mũndũ aheagwo tondũ nĩoĩ. It is not true. Mwathani arogocwo. Koguo kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka kũu nĩ wega tũkagĩaga na ũndũ ũcio wa kũmenya it is not tikuo tũĩ mũno nĩ Ngai gũtũhe kanya kau. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya na tondũ rĩmwe
muturire-inĩ wakwa ndarĩ mwarimu rĩu ndihotaga kũhunjia mathaa maingĩ nĩ mwarimu akoragwo andĩkĩirwo lesson harĩa yagĩrĩire gũthiĩ rĩu nginya pastor ũrĩa wanderire wana haha kĩawarithi rĩu andũmaga mũno macukuru rĩu niĩ ndihotaga kũhunjia mathaa maingĩ hotaga kũhunjia ndagĩka nini no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwarĩria Mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa ndĩna ma naguo nĩ atĩ Ngai nĩ akwaria na ngoro citũ no ngona nganja na maũndũ marĩa mangĩ no Ngai atĩ nĩ akwaria na ngoro citũ ndirĩ na nganja Mwathani arogocwo njuge gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ndeto iria tũraria ũhoro wacio ũmũthĩ tondũ koguo gũkũ gwitũ gũtiokire gĩthomo nĩ gũthomerwo tũngĩthomagĩrwo kĩrĩkanĩro Mwathani arogocwo ko gũtiokire gĩthomo ndũngĩmenyaga nginya rangi ũcio wa nguo ĩyo ĩkĩrĩte koguo gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na rĩrĩa ndaigua nĩ mũthenya wa Christian education nĩ ndĩraiguire wega mũno ndĩramenya nĩ mũthenya ũrĩa mũnene nĩguo kuĩte maũndũ macio mangĩ mothe nginya ndagĩtarĩ ageragĩra he gĩthomo mũtungatĩri ageragĩra he kĩ Mwathani arogocwo koguo gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno na ngwenda kwaria ndagĩka iria Ngai akũndeithia tũraria ũhoro wa maũndũ matatũ na gĩthũngũ no nĩngũmerethea na gĩkũyũ rekindled for service rooted in the word rooted for the world Mwathani arogocwo kũrikindo kĩndũ nĩ kuga gwakania rĩngĩ kana gũkĩongerera mwaki Mwathani arogocwo praise the name of the Lord na ũngĩona kĩndũ kĩrakanio rĩngĩ kana kĩrariũkio rĩngĩ kĩarĩ ho praise the name of the Lord koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarahũrwo nĩ tondũ twarĩ ho Mwathani arogocwo na kĩrĩkanĩro ngĩthoma thĩinĩ wa Nehemia arĩa tuma nao kĩroko ngũmeraga nĩ wega ona wathoma ibuku rĩa Biblia ũkamenyaga rĩandĩkirwo ihinda rĩrĩkũ na rĩandĩkirwo nĩkĩ Mwathani arogocwo he mabuku matatũ metagwo post exilic books na nĩmo Nehemia Esther na Ezra na ibuku rĩa Nehemia nĩ rĩa thingo praise the name of the Lord nĩwe wakire thingo wacokereirie thingo cia Jerusalem Ezra nake agĩaka hekalu nake Esther onanagia relationship ya mũndũ gũcokererio Mwathani arogocwo rĩu ũngĩmenya ũguo nĩ ũkũmenya atĩrĩ Nehemia rĩ akĩaria ndeto ici cia aragia ibuku-inĩ rĩa Nehemia nĩ ũrona mena mũndũ ũretwo Ezra na andũ arĩa mathomete mũno maũndũ ma maandĩko na nĩ njĩkaga research ya maandĩko tondũ nĩ wega gwĩka ũguo mũndũ wĩtagwo Ezra ahanaga ta wakiri nĩ athomete mũno praise the name of the Lord koguo ona rĩrĩa wĩkwa Ngai nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthoma maũndũ maingĩ Mwathani arogocwo koguo nĩkĩo ũrona agĩũka gũteithĩrĩria Nehemia tondũ we arĩ na ũndũ ũngĩ makĩria gĩthomo praise the name of the Lord koguo no ũkorwo na chance nyingĩ mũno tondũ ũngĩrora Nehemia we arĩ ta gavana wa ũmũthĩ no nĩ abataraga ũteithio wa Ezra tondũ Ezra arĩ na gĩthomo na nĩkĩo ona ũmũthĩ karati na PCA na all our churches in East Africa tũraria ũhoro wa tondũ ona ũyũ ona arĩ mũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ abataraga mũndũ wĩna gĩthomo gĩkĩrakĩrĩte koguo nĩkĩo tũraria mũno maũndũ meganie na gĩthomo na rĩrĩa twaria ũhoro wa rekindling back wa mbere ndũngĩũkĩria kĩndũ rĩngĩ ũtamenyete kĩagũire nĩkĩ haleluya Mwathani arogocwo ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba rĩngĩ
angĩkorwo nĩ kũgwa yagũire ũtamenyete yagũire nĩkĩ. Mũnanielewa? Koguo rĩ, gĩtũmi kĩrĩa tũrekĩrĩra maũndũ ma gĩthomo nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩheaga mũndũ knowledge. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, for us to rekindle back, we need to know first, why did it go down? Praise the name of the Lord. Number 2, turekerera githomo ni tondu we must know first of all why yaikurukire. Number 2, how do we rekindle it back? No nginya umenye ngukiria atia. Mwathani arogocwo. Number 3, no nginya umenye with who ngukiria nao. Sijui kama mnanielewa. Koguo tukiaria uhoro wa rekindling back, no nginya tumenye why we need to rekindle. Number 2, we need to know how. Tukuhuthira njira iriku, na nikio turaria ati no nginya tugie na ugi ungi. Number 3, no nginya tumenye with whom. Praise the name of the Lord. Number 4, we must know where shall we rekindle our strength. No korwo wina strength ichiothe, no kwi handu. Mwathani arogocwo. So maundu macio mana no nginya mamenye utanambiriria. Praise the name of the Lord. You must know, why do I need to rekindle back? Na nikio ungirumirira rugano rwa Nehemia, agithie nigetha Ngai agakinyaniria maundu maya turona chapter 8, ni ambire kwiyuria niki giatumire thingo cia Jerusalem igwe. Praise the name of the Lord. Agicoka akiyuria wakeri akiyuria niki giatumire igwe. Wakeri akiyuria ngũciĩriũkia atia. Na nikio rona athire kwe muthamaki. How? Agicoka akiyuria with who? Praise the name of the Lord. Na nikio tondu ibuku rĩrĩ nĩ rĩa thingo. In fact mũndũ gũria nĩ thingo akaga back. Niho haroka with who? Tondu muthenya wa mothe nĩ ngwenda gũkwĩra, even if you rekindle back the fire, ono ngicokereria mwaki ucio, na uria waoninire muri onake, mwaki ucio no ukahora. Munanielewa? Even if you rekindle back and the person who put it down is still there, it will still go down. Praise the name of the Lord. Mwaki ucio no urihora. Koguo nikio urona Nehemia agĩũka kũriũkia maũndũ maya ambĩte gũcokereria thingo. Thingo ciĩkĩragwo nĩkĩ? Nĩgetha ũgĩe na limit no ũrĩingĩraga handũ. Munanielewa? Praise the name of the Lord. Ona ithuĩ, so that we can be rekindled back, we need to know who we don't need in this fire. Praise the name of the Lord. Muthenya wa mothe andu akaratina ni wega tumenye niki gitarendwo hau, na ni wega umenye mwaki wa kuigana atia, kiria urenda gwakia back kiigana atia. Tathikiriria ngwire, mundu angituika araka nyumba ya matoro ndamithiururukagiria, ndekagira rugiri, tondu kou gutibataraga injinia, na kou no kurangwo ona uria kuranga ni ndoro akumuteithia gutukania. No ingituika ni aihiga, ona riria guku na ni kwanyu kanitha gwakorogagwo ni njui ona ni mwagiririo kuingira. Si ni ukweli? Tondu mungiokira muranga ni mugwikira max itarende. Praise the name of the Lord. Koguo ni wega umenye mwaki uria urakia kana ni urenda mundu wothe aukuhagiririe.
Praise the name of the Lord. Before we rekindle, we must ask ourselves the 4 questions. Why did it go down? Praise the name of the Lord. How? Wewe mwaki ucio nigetha ndiokeria ri ndingĩũkĩria atia. Ndamwĩra wathire thĩ nĩ tondũ mwaki ũthiaga thĩ, wa mbere nĩ kwaga kuongererwo ngũ. Nayo ngoro yaku kana ũtungata waku nĩ ũbataraga ngũ. No ũbataraga ngũ maita matatũ. Ona ũtungata ũrĩa ona kana nĩ arĩa maraina kwaya ya aratakwa kana nĩ arĩa maraina praise and worship, ũtungata wothe ũbataraga maũndũ maigana ũna. Number 1, ũtungata wothe nĩ ũrequire sacrifice. Praise the name of the Lord. You cannot say that you are serving but you cannot sacrifice. Ndũngĩtuĩka wa praise and worship na ndũgatigwo. Marege kugiria kuina haha tondũ nĩ ũgũtondoira na ndũĩ mabangire rwĩmbo rũrĩkũ. Migambo waigua kwaya menayo he mathaa mongereire ithuĩ tũtarĩ ho. Praise the name of the Lord. So nigetha mwaki, so that you rekindle back, you need to know sacrifice is paramount. Number 2, you must know the right people for the job. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo mami witũ na baba witũ na amwe aitũ aciari aitũ matiahonokete, itiguo no nĩ moĩ mũndũ ũtathomaga matingĩtĩkĩra macere na mwana wao rĩ. Onawe there is kwĩ maũndũ mamwe God works through separation. Nĩ mũranielewa? No nginya Ngai arutaga wĩra na kwĩyamũra. Tondũ na andũ arĩa Ngai amũraga augaga I have set them aside. Praise the name of the Lord. I have set them apart. Rĩu naguo ũtungata nigetha ũrikindle back no nginya ũmenye kĩrĩa gĩtarendeka hau. Angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ sacrifice-aga ona ũrata tondũ nĩ kũrĩa ũthiaga. Praise the name of the Lord. Ti andũ othe mendagwo mũtũrĩre-inĩ waku. Mnanielewa? Ti maũndũ mothe marendwo mũtũrĩre-inĩ waku. Ona biashara-inĩ yaku, if you want to rekindle it, ndũngĩtuĩka wĩigĩte M-Pesa na andũ matũraga maikaire thĩ hau na niĩ ndirenda gũka kũruta mbia meho, nĩ kũnyingata ũranyingata. Hata hiyo M-Pesa ama agent. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ mangĩũka hau makarega kũruta mbia hau. Na ti tondũ wĩ mũru, na ti tondũ ndũrĩ na float, no nĩ tondũ andũ matũraga maikaire ha. No nginya ũrie nĩkĩ mwaki ũyũ wahorire. Praise the name of the Lord. So for us to rekindle, we must ask ourselves the 4 questions. Why did it go down? And we also need to ask ourselves, how do we bring it back? Do the way you na promotion you nikitaroka no wega kwĩũria. And you even ask yourself, who with who? Not all people are required. Not all things are required. Praise the name of the Lord. Atiriri ona wendete mwana waku rĩ, hata kama unapenda mtoto wako namna gani, ndũngĩthiĩ kĩrathi kĩrĩa athomagĩra ũtindage kũu. Hallelujah. Koguo nĩ wega tũmenye ona ithuĩ gwĩ kũndũ tweheragio nginya tũrĩ aciari na tũrĩ andũ. Rĩu ona ithuĩ nĩ wega tũmenye. Praise the name of the Lord. Ndatwarire ndũgũ ĩmwe kũrora mũtumia wake akiuga mũtumia wakwa nĩ aikarire matanĩte mũno akĩingĩra na hau. Wamama walimfukuza na wakamfukuza na fujo mingi akĩrwo gũkũ ti gwaku. So na nĩ ngwenda kuga onawe yangĩkorwo nĩ hĩndĩ ũkinyĩte matanĩte ya kĩrathimo, kuna mambo hayahitajiki. Praise the name of the Lord. Nimonogire nginya hau. Hata nikifikisha hapo si nimewaongelesha. And you must know where to rekindle that spirit. Ndũngĩthiĩ kũgĩra mwaki kũrĩa gũtarĩ.
Praise the name of the Lord. You must know where. Praise the name of the Lord. Na no ko wahorire ni undu wa nuona mwaki. Ungiakiria mwaki haria nja na wina kibiriti. Mundu ambaga kwakiria handu aikaire uguo ta uthondekeire kanyumba. Tondu ruhuho ni rukuutoria. No mwaki wa kagwata hanini kabataraga ruhuho ru. Sijui kama mnanielewa. Ruhuho ruria ruma thuka mugwe gagiakio. Niruo rutumaga mwaki weke atia unenehe. Ni wega kumenyaga kuri maundu kiroto giaku gikabatara thutha no ti thaa ici. Hata wanarika wale wako hapa kwi maundu mariho na ni mega no ungimarehe kioneki-ini giaku ihinda riri no gikinye muico. O uguo ruhuho rutabataragwo hamwe no na hau mbere ni rugeka atia. Praise the name of the Lord. We must rikido, but we must know how. Na njuge uhoro wa kurikido. Another point that I need you to know. Hindi ĩrĩa Nehemia yambĩrĩirie kurikido, nĩoĩ nĩgwakia ndĩrakia rĩngĩ. No ona arĩ governor nĩethire scribe kana a priest akimũrehe haha. Nĩ wega kũmenyaga tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtiĩiganĩte no nginya tũteithanie. Praise the name of the Lord. Na nikio ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo nĩ kũrigwo ng'ania arauga ũguo nĩkĩ ng'ania areka. Ona andũ arĩa tũthomete Ephesians chapter 6 twiragwo kwina ngo kwina ki ciothe ikoragwo ci cia mwena wa mbere. Niki gikoragwo gi kia mwena wa thutha kunayo gutire kindu kia mwena wa thutha tondu ucio ngi mwinake niwe uriho akudefend. For you to rekindle back gutire mugwe wakagio we wika ni ubataraga kibiriti. So you need, for you to rekindle back, it is important to know you will not do it alone. Ona andu aya riria makagia rĩngĩ na meyũkagĩrĩria rĩngĩ na magĩaga na revival rĩngĩ, Bible ĩrauga magĩcemania. We need unity in the body of Christ. It is not called great competition, it is called great commission. Ati ndwĩtagwo macindano manene, wĩtagwo itomana inene. Praise the name of the Lord. For us to rekindle back, it is important to know or no ciongi ena kaundu enako we utari. Praise the name of the Lord. Na nigetha to rekindle back, we need to be rooted in the word. Rooted in the word. Kurikira thiini wa kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Kurikira thiini wa kiugo kia Ngai ni kuga atiriri gukorwo, let it, Bible yugaga, let it dwell richly in you. Reke kiingĩhe no tonga mũnene thĩinĩ wanyu. Praise the name of the Lord. How do you make it rich in your maũndũ matatũ nĩmo matũmaga kiugo kĩrikĩre thĩinĩ wanyu na gĩkorwo gĩ kĩingĩ. Number one, andũ aya nĩ gũthomerwo mathomeirwo kiugo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Guthikiriria kiugo ta kiu ndirakuhunjiria ni gutumaga that which is in you ikure. Number two, leading the word of God. Guthoma kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumia aria me thutha biũ ni mũranjigua. Praise the name of the Lord. No nginya tuthome kiugo kia Ngai. Tarekei ndimwire ni ndå wa tene mũno rĩu nĩ wega ngamwĩraga tene tene mũno rĩ gũtiarĩ thimũ. Na rĩrĩa gũtarĩ thimũ rĩ tũgĩtuĩka athuri hĩndĩ ĩyo Eroda Kuria matiarĩ kuo, ithuĩ twarĩ kuo. Hallelujah. Mũndũ angĩandĩkĩirwo kamarũa agathomaga maita ta matatũ, na mũndũ ũcio wakwandĩkagĩra ona ingĩ matiarĩkirie gũtuĩka atumia. Is it true or not true? Nĩ makana timba.
Rĩu rĩ angĩkorwo wandĩkagĩrwo nĩ mũndũ temporary ona ingĩ matiarĩkirie gũtuĩka orĩ rĩrĩa wandĩkĩirwo irũa nĩ Ngai na Jesũ ũrĩa mũkahikania mũtũranie mĩaka na mĩaka. You must read this word. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩkanĩro kiuga it is the sword. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke rooted in the word. Kiugo kĩa Ngai, number one, it makes you grow in faith. Ukienda gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio, there is no two options. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩu kĩrĩa kĩratũma atĩ ngoma arehe ataki ahomoka rwara-rĩ nĩ tondũ ndũnenehete. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩraneneha thĩinĩ waku. Mũndũ ũrĩa arathiĩ athomete itigua thiaga promoted nginya mawĩra kũrĩa tũrutaga. Rĩu ũngĩkorwo gakoma kaiga na mzee wa kijiji na we wĩ village ona ndũrĩ gatĩ ona ndũrĩ mzee wa kijiji no gagũgũtoria. No ũngĩgakorwo kwa Ngai nĩ ũthomete kiugo kĩa Ngai gĩkambata ũgatuĩka chief ũgatuĩka DO ũgatuĩka DC ũgatuĩka county commissioner kwa Ngai kwĩtũkoma tũrĩ hĩtũka tũkauga no cio nĩ mũnene gũtũkĩra. Praise the name of the Lord. Number two, when you have the word, your current problem becomes the former problem. Tarekei ndĩmwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa president ũyũ twĩ nake ehĩtaga-rĩ etagwo nginya arĩte mwĩhĩtwo etagwo president elect na Uhuru etagwo president Uhuru. No hĩndĩ ĩrĩa aneirwo the ceremonial sword, Uhuru became the former president, Ruto became the current president. Na sword is the word. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona arĩ mũthuri ndatuĩkĩte president atanetwo the sword. Rĩu onawe no ũkorwo kwa Ngai no tondũ kiugo gĩtirĩ kĩaingĩra thĩinĩ waku, you still have ndũrĩ watuĩka kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Rĩrĩa ũkoya the sword of the word, the problem that has been ahead of you becomes the former problem. Edonile Uhuru atuĩkire former ihenya. Hata wewe kwĩ maũndũ mangĩ marabatara ũmatue former problem. Nĩ ũndũ wa kiugo kũrikĩra thĩinĩ waku. We must be rooted in the word. Na mũndũ kiugo kĩingĩraga thĩinĩ wake na maũndũ. Number one, ndĩmwĩrire nĩ kũigua kiugo kĩhunjie. Number two, gũthoma. Praise the name of the Lord. Niĩ nderutire gũthomaga Bible cover to cover o mwaka rita rĩmwe. And from there he maũndũ manjehereire na matangĩtĩkĩra kũnguhĩrĩria because I am senior there. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũrona the last one ĩrauga rooted for the world. When you have the word, you have the power. Praise the name of the Lord. Atiriri, president rĩrĩa augĩra kaũndũ Nairobi-rĩ nĩ kĩgekĩkaga karatina. Nĩ tondũ nĩanenehire kiugo tu kwandĩka nĩ gĩtuĩkaga. Nawe wambatĩra thĩinĩ wa Ngai, you will be able to rule this world. Praise the name of the Lord. Nĩ ũru mũno atĩ tũratuĩka tũrĩ a Kristo na no ũhũrĩire Eroda akũhoere wĩna homa. No, you must grow. Praise the name of the Lord. Niĩ ndinauga mũtikamera mamũhoere, but you need to grow. Tikumarehagĩra nginya maũndũ marĩa wagĩrĩire. This world, for us to rule it, we need the word. Tarekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, go to Genesis 1. Hiyo ndio nitamaliza nayo. The Bible says, God said, let there be, let there be. Koguo nĩ kuga augaga kiugo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũkũrĩte kĩo Ngai tondũ ithuĩ tũmbĩtwo take, ona nĩ ũriugaga kũgĩa na gũgeka atĩa. Let's be rooted in the word. If we are rooted in the word, we can rule the world. Kai no wa mwĩrire atĩ nginya tũrĩtũraga tũkomplainaga nĩ ũndũ wa bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ. When we have the word, praise the name of the Lord.
ndirathomaga ibuku to ni thomaga ibuku every month, njethaga mabuku nguraga ibuku ngathoma every month one book. Muja fulani akiuga bururi uyu president fulani thiini wa Africa akiuga bururi uyu ni watuika wa Ithiramu, sawa sawa, na guku ndikanaigua mundu ungi utari muhunjia mwake mwira ari Ruraya athiite kuhunjia Sweden, ndikana gukore kuu akondeto icio ni ciama. President akigia githagathago nginya akiuga tiguo ndiraugite ni mundu ucio munene gwe president. It is the word haria gikinyete. The word is authority. Praise the name of the Lord. President riria heagwo giti ndaheagwo ni kindu kingi, heagwo authority. When we have the word gives us authority. Praise the name of the Lord. Ni uri mundu guikaraga na andu matari authority. Praise the name of the Lord. I might not have a lot of time, but ni ndiraigua makite ni kuona a Kristo tugikomerwo ni maundu. Praise the name of the Lord. We should not live defeated lives. Ate tukinyete handu wiragwo ati na hahoguo na hahoguo utanakinya haria ngurumo ya ugithi mukuru-ini hau he mutumia hoyanagira na ni ukugia kana na hindi yo watigire kwa Ngai ugathi ukamuhoera na akuhoere na hau na nyumba yake ni kugweragwa no we ni akuhoera. No, we must get somewhere. Ngai muradora muko. No, we must get somewhere. Praise the name of the Lord. Nekei twikire maundu neria ya muico muno na ni ndakena ni kuigua kioneki kia Christian education kugia computers andu ma access knowledge online. Praise the name of the Lord. Eno ndemerire niko mahe computer emwe izile computer niko nazo mpya moja nitaleta hapa todo we need knowledge. Mwathani arogocwo riu andu aingi urona guku kanitha wa Ngai magithinika matirathĩnĩka tondu matihoyaga no na mahoya matihotanagwo ni kuhoyo tu. I am one of the people who believe in prayer. Na niĩ I must visit my church every morning kuhoya. No hari kaundu kamwe Ngai andutire mahoya to kuhoya, mahoya ni kuhoya with the word. Tikuhoya Mwathani ni wega uhe ng'ombe. No, you need to say Ngai niwe ugite hana ate ithue tungikahoya twi thiini waku tugekona. Ona magoti-inĩ mũndũ ndahotanaga nĩ kũnegena, magoti-inĩ mũndũ ahotanaga nĩ kuga na watho mũna gacunjĩ kana ugĩte ona. Praise the name of the Lord. Rĩu ona kwa Ngai we need to get the power, and the power is in the word. Praise the name of the Lord. Tecirie Jesu nĩ hĩndĩ arĩkia kuma werũ-inĩ. No, the first test was test of the word. Ambire gũtestwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kiugo kĩa Ngai kĩndwerũ licere in us. Praise the name of the Lord. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga fan that gift. Koguo harĩ kaũndũ kũbani kĩndũ nĩ gwakia na kĩndũ gĩothe gĩakagio na a form of energy, and the form of energy we have as Christians is the word. Na Christian education, we still have a journey to go. Tondu rĩrĩ andũ arĩa angĩ niĩ ndĩracemanirie na kamwana very young thiĩte gũgeka counseling in a certain high school. Nĩ thiaga kwarĩria ciana no rĩu tondu wa maũndũ mao Ithiramu marĩa karutirwo madrasa-inĩ ndageririe kũmũdeliver. It was a very difficult task. Mnanielewa? Tondu nĩ arutĩtwo iũndũ nyingĩ mũno. Ndabocirwo tondu nĩ ũndũ ndekire a process. Ndabocirwo kwamba nginya gũthoma maandĩko macio mao rĩu nĩgetha ngamwĩra Muhammad augĩte ũũ no Kristo augĩte ũũ. Praise the name of the Lord. We must get knowledge. Knowledge is everything. Ngai rĩrĩa na gĩkĩ nĩkĩo ngũrĩkia nakĩo na nĩ ndahinga. Rĩrĩa avatarire kũhonokia thĩ. Praise the name of the Lord.
Riria abatarire thi amerekere mehia atumire Jesu. Praise the name of the Lord. Na Jesu kiugo kiria giothe aragia ni tukiaragio muthe gigatuhotanira. So ni kuga ati Ngai nigetha acokie relationship itu nake ringi, he needed another word. Ni wega ni twakiusitwo maundu maingi, ni twiritwo maundu maingi tutingika, but we need the word. Once we rekindle the word of God in us, we will be able to serve. Mwathani arogocwo. Niĩ ndagĩciragia niĩ rĩrĩa ndaumire gũkũ mwaka wa 2014 rĩrĩa ndaumire Karatina, ndecirĩtie ngathi ndaugĩte na ngũthiĩ gũikara thĩ kanitha, but ndakorire it has risen again. Nĩ tũrũgame itũhoe. Ndakorire nĩ ndambĩrĩria gũkĩra rĩngĩ, ngĩkora nĩ ndambĩrĩria kũhunjia rĩngĩ ũndũ ndeciragia ndũngĩkĩka, tondũ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa na ndathiĩ njikare kanitha harĩa thutha ndona kĩndindĩkĩte ũũ. Praise the name of the Lord. Na kiugo kaundu kangĩ karĩa wagĩrĩire gũkaga kũriganĩrwo nĩ kĩhumbaga mũndũ. The word clothes you. Mwathani arogocwo. Kiugo nĩkĩo gĩkũhumbaga. No ngĩthiĩ mathiko na marathikanwo nĩ Presbyterian, mũndũ mũbĩa kana wa kanitha ĩngĩ oke nena nguo iria ciao aigagwo haha mbere, we okerwo ũcoke na thutha, nawe wa kanitha ĩyo, nĩ tondũ there is a word that was said to his life akĩambatio ngathĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu kwĩ maũndũ tũravata macio magatũtindĩka na mbere. Praise the name of the Lord. Kamũtũ nginya mũtungatĩri wa kũrinwo angĩũka gũkũ na kara ndangĩikara na kũu thutha ngĩrehwo na gũkũ. Praise the name of the Lord. The word will clothe you for greatness. Praise the name of the Lord. Tera Ngai ondagĩke mwĩre, God, I need your word. Situation kiu kia mwana, situation kiu kia muthuri waku, situation kiu kia undu ungi, tera Ngai, it just needs the word. Oh God, may God help us. The word will clothe us again. The word will give direction to our lives. Tariria Mwathani. I want us to pray. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda kũraha rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Baba wagĩtũmire gĩkĩhonia andũ. Ũgĩgĩtũma Mwathani gĩgĩtũma maũndũ macenjie. Thĩinĩ wa Karatina PCA, we need to rekindle your word. We need Jehovah to root your word so that these people may serve you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia Mwathani. Aranĩria na ngoro citũ makĩria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya. Tũgĩthiĩ gũikara thĩ. The word. Tũtikariganĩrwo. The word. The word. Mũtikĩhe ngeithia geithia family yakwa. We need the word. Ona ciana ici ciĩrute kiugo so that tomorrow will be greater than today. Thank you very much. Tumuhũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Nĩtũtiarathimwo. Thank you very much. Twĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũthoma. Elimu no koguo waga gũthoma Bible ukamenya ona kabasi ona kamwe karĩ Bible-inĩ ukarũgama nako rĩrĩa Shaitani agagũcerera. Kwa hivyo Mungu akubariki. Nitwakena. Rĩu nĩ kahinda ga kuoya ga kũrehe kĩrĩa tũreheire Ngai nĩguo mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Maina tũkĩina rwĩmbo 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩarahona hwaĩ-inĩ onarĩo. Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere.
manja tugakena muno twamure manja Tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehera magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamũrehera twarehe manja tugakena muno twamũrehera Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamũrehera twarehe manja ena muno twamũrehera twarehe manja tugakena muno twamũrehera Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamũrehera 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 twarehe manja tugakena muno twamũrehera. Bwana asifiwe kanisa. No tuthiĩte wega na turenda kuingira section hiyo ya kuoya indo cia Christian education na tuguthi na arua koguo mutukiriririe mutuhe ndagĩka nini tu nigetha tuhote kuruta wĩra ũcio. Tukwambĩrĩria na gĩkundi gĩa Christian education na koguo no njũrie all members a Christian education wabici ĩtikirai gũka na nigetha twambe kĩondo kana tiguo kĩondo gĩtiambagwo nĩ ene. Sasa tuone Christian education members, walimu, ofisi, tukujeni nitukie na arua na nigetha turutage wĩra ũyũ na arua wabici Christian education members arutani othe tukubali kukuja ili tuweze kufanya hii kazi haraka haraka. Haya nitware raini na arua haha nigetha tuthi na arua, Situwapigie makofi.
To appreciate. Thank you so much. Na no tuurie members itu na kitu tikire gwiki indo citu thiini wa bahasha na twandike ritwa. Ona inyuĩ members no tukumu request. Ona inyuĩ mutuhe indo cianyu na no mushikie bahasha iria twamũhete. Nĩ ngwambia kwamba kĩondo nĩ ni patron na 3,500. Patron ndakĩhũrĩrwo rũhĩ. Chairperson ndahũrĩrwo rũhĩ ngiri ithatũ. Let's appreciate her. Thank you. God bless you. Secretary ngiri ithatũ. Rũhĩ rwega. Twina vice chair ngiri inya nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. God bless you. Twina Jamlek ena ngiri ithatũ. Let's appreciate them. Mimi matiamba kĩondo wega. Yeah? Haya, sasa tupate the other members wakuja watu support. Nitugutumia Elder Lea negutumite Elder Lea Gitoga ngiri ithatũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Patricia Gare, Mrs. Ngari, thank you so much. Ngiri ithatũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Twina treasurer nake nĩ atuhe ngiri ithatũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Na programs nĩ ciatuhe ngiri mũgwanja. Arĩa matu support kugura programs, God bless you. 7,000. God bless you so much. Twina Purity nĩ atuhe ngiri ithatũ. Let's appreciate her. Thank you so much. Twina Esther nĩ atuhe ngiri igĩrĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. God bless you. Haya, walimu mko wapi? Kuja mtu support. Kama wewe ni mwalimu na umeketi pale, come and support this group. Headmaster wetu wa primary school academy, girie mwe makofi kwake. Martin 1,000, let's appreciate her. Elder Moshe 2,000, let's appreciate her. Lillian Girigere, let's appreciate her. Gladys 1,000, we appreciate her. Alice Waja ngiri ithatũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wakafugwa ngiri ithano nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. God bless you. Mr. Kifuja 1,200, let's appreciate him. God bless you. Mrs. Kihara, thank you so much. God bless you. Nĩ atuhe ngiri ĩmwe. God bless you. Jackson no kwakta katamu